Ndeto ya kĩeha mũno nĩ ĩrĩkĩtie gũtũnga Akenya and the entire media fraternity kũrĩa mũmemerekia wĩ ngumo gũkũ bũrũri-inĩ na nginyagia nja wa bũrũri anathoma mohoro na ceceni wa KTN News and also Switch TV akorwo agĩkua na njĩra ya kĩriga mũno. Kũrerĩkana akorwo akĩringĩka mũciĩ gwake kũrĩa Syokimau, Machakos County, kũrĩa akorwo agĩkua hau hau. Oroho mũirĩtu kuma kaunti ya Kiambu ũrĩa kũratuĩka went missing thutha wa gũthiĩ on a work trip na boss wake on the 16th of January, mwĩrĩ kana icunjĩ cia mwĩrĩ wake nĩ ciakorwo ikĩonekana rũĩ. Bamĩrĩ yake ĩgĩtongorio nĩ nyina Lucy Muigai ĩrauga mũirĩtu wao Lucy wa Maitha akorirwo akĩaga kuonekana Januari tarĩki 16 mwaka o ũyũ, kũrĩa makoretwo magĩethana nake makiuga atĩ nĩ mamaka mũno kuona icunjĩ cia mwĩrĩ wake ikĩrutwo rũĩ atĩ tu thutha wa gũthiĩ ona work trip na boss wake. Bamĩrĩ ĩkiuga nĩ ĩrenda thirikari ĩingĩrĩre ndeto ĩno nĩguo mamenye kĩrĩa kĩoraga mũirĩtu wao. Mũmemerekia Kezia wa Kariuki ũrĩa ũrathamĩire bũrũri wa USA nĩ athiĩte na mbere na gũkenerera ũikaro wake mwerũ. Mbica ĩrĩa akorwo agĩpost ĩgĩtiga andũ na gĩkeno kĩnene. Kezia arakoretwo agĩtarĩria ũrĩa amũkĩirwo na wendo mũingĩ nĩ Akenya arĩa maikaraga kũrĩa USA, akiuga no marathiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra. Bamĩrĩ ya journalist Nick Mudimba, former KTN News anchor, ona anathoma mohoro Switch TV, yakorwo ĩgĩshare ndeto ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake kĩroko kĩa ũmũthĩ, kũrĩa akorwo akĩhurũka mũciĩ kwao kũrĩa Syokimau, Machakos County. No bamĩrĩ yakorwo ĩgĩtheria ndeto ĩyo makĩria ĩkiuga Nick nĩ aratwarĩtwo thibitarĩ na arakorwo akĩrigitwo na arainũka mũciĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ agĩkorwo agĩ collapse mũciĩ gwake kũrĩa akua hau hau. Bamĩrĩ ĩkiuga ndauma mũciĩ wiki na makiuma hamwe. Nĩ ndeto iria irathiĩ na mbere na gũtũkinyĩra, na media fraternity gũkũ bũrũri-inĩ nĩ akorwo ĩgĩtũma ndũmĩrĩri cia pole na yakorwo ĩgĩcakaya na bamĩrĩ ya Nick. Tũgathiĩ na mbere ona ithuĩ gũtũma ndũmĩrĩri itũ ya pole, ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ici cierĩ iria iracakaya ciana ciao. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie na wa next one.